Rĩaku rĩa mbere gũka Inooro, ithuĩ twĩraga mũndũ tũkamenya nĩ kwao nĩkũ, nĩgetha tũkakĩmũhe kanya andũ akao makaiga gaitũ gwĩciarĩra ge gũkũ. Gwitũ nĩ Mathĩra, njumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩamabara, Mathĩra constituency. Ĩĩ, Kĩamabara gũtingĩriga mũno, tondũ rĩrĩ, ona mũndũ tũrutaga nake wĩra etagwo Mũrĩki wa Mũcoki rĩ, ona MCA wakwa nĩ njũkĩte hao harĩa kĩanda, na moderator wa PCA bado no wa area ĩyo. Ĩĩ, Mũtahi. Ithe ti Karatina mwena ũyũ ũngĩ wa ũmotho? Ĩĩ, nĩguo. Karibu sana. Nĩkĩ wĩkaga, nĩgetha mũndũ, nĩgetha tũgĩe na context? Ndĩ ndagĩtarĩ, ndĩ general practitioner, no ndutaga wĩra, o ndutĩte wĩra kahinda karaihu clinic ya cukari. Nĩ ya cukari na maũndũ mangĩ mageithia hormones, tondũ diabetes nĩ thĩna wa hormones. Ĩĩ. Ĩĩ, karibu sana. Asante. Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wa kũrora, ti tũtingiuga gũkũngũĩra, nĩ ta gũthomithia, nĩ ta sensitization, kana tũngiuga atĩa na Gĩkũyũ kĩega? Sensitization, gũthomithia na kũrora na gũtara andũ arĩa marĩ na thĩna wa cukari, kana arĩa maraugĩka mena thĩna ũcio ũroka, nĩ kũmatarĩria ũrĩa mangĩka nĩgetha maikare wega, mũtũrĩre mwega. Ĩĩ. Nĩ we nĩ angĩkorwo ũikarĩte clinic-inĩ ya mũrimũ wa cukari rĩ, he trend wonete ĩgiĩ ũrĩa mũrimũ wa cukari ũrathiĩ ũkĩoneka? Nĩ andũ maingĩhĩte arĩa arwaru ĩ, kana nĩ andũ maramenyeka aingĩ arĩa arwaru? Nĩ maũndũ mothe merĩ. Tondũ rĩu tũkiugaga rĩ, population itũ nĩ ĩrĩa nini, andũ ethĩ, so nĩ tũrona andũ aingĩ mũno mena mũrimũ wa cukari. Mũndũ agathoma kana akona agoka, koguo nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mena thĩna wa cukari, na ti andũ akũrũ, nĩ andũ anini. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩatũma mũrimũ ũyũ wongerereke, makĩria andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ? Ũkaigua tarĩu gũkũ Central, tarĩu ona hĩndĩ Nyĩrĩ gwatuĩkĩte mĩrimũ ya non communicable kũu umĩte nĩ mĩingĩ mũno, kana mĩrimũ ĩno ĩtarĩ ya kũgwatanio, tondũ cukari ndũgwatanagio, tiguo? Ndũgwatanagio. Nĩ mĩrĩre itũ, tondũ tũngĩrora ũrĩa tũrĩaga, diet itũ nĩ carbohydrates, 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 indo ta waru, mbembe, mboco, indo icio nĩcio tũrĩaga, ngwacĩ, ndũma, na tũtirĩaga kĩndũ kĩmwe, tũtukanagia cio thani-inĩ ĩmwe. Ũrĩa ũngĩ nĩ exercise gũtirĩ. Rĩu rĩ, nduthi rĩ ĩ hau haku, ngari rĩ ĩ hau haku, koguo gũtirĩ gũthiĩ na magũrũ kana gwĩka exercise ona ĩrĩkũ, nĩ gũikara, kũingĩra ngari, gũcoka gũikara. Ĩĩ. Tarĩu nginya ithuĩ tũgĩthiĩ thukuru tũrĩa nĩ twathiaga magũrũ, ona heria gũkorwo na iratũ kana gũtarĩ iratũ, no twathiaga magũrũ. Rĩu ciana cia rĩu iroka kuoywo nginya harĩa irĩ. Hena ũgwati. Hena thĩna, tondũ ona warora rĩ, mwana nĩ atwarwo cukuru kana nĩ agĩrwo, ũngĩcoka ũrore kĩrĩa ekĩrĩirwo gĩa kũrĩa rĩ, break kana lunch rĩ, nĩ carbohydrates. Kũrĩa marathiĩ cukuru rĩ, gũtirĩ field cia gũthakĩra, koguo mwana aratwarwo agaikara akarĩa indo iria tũrauga nĩcio cirarehe mũrimũ wa cukari. Ĩĩ. Kĩũria kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio mũno, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩũria, tarĩu kũringana na ũrĩa wonete, mũrimũ wa cukari waingĩra mwĩrĩ wĩkaga atĩa? Okay, no mwaka ũmenye kana mũmenye kwĩna mĩthemba ĩrĩ kana ĩtatũ ya thĩna wa cukari. Kwa ũrĩa ũnyitaga ciana, aitha mwana aciarwo naguo kana akaũnyita tene. Kũrĩ andũ agima manyitaga cukari marĩ agima, na rĩu mũrimũ ũyũ wa cukari waingĩra mwĩrĩ rĩ, he indo ũthũkagia. Ũgĩgoka ũmenyeke wĩna cukari wĩ mũndũ mũkũrũ, wata ũkorwo ũikarĩte mĩaka 2 kana 5, ũgũkorwo ũgũka atĩ ndũrona, kana ũthiĩ ũkorwo higo itiraruta wĩra, kana ũke uge atĩ nĩ ũraigua ũkĩganda magũrũ kana wĩna tũnyegerere magũrũ. Koguo maũndũ maya magĩũka ũkoretwo na thĩna wa kĩ wa cukari. Ĩĩ. Tarĩu ta tũtigithũkanĩrie ũhoro ũcio wa njiguaga gĩtwo mellitus na insipidus, kana insipidus? Aca, nĩ diabetes mellitus. Ĩĩ, mellitus. Ĩĩ, insipidus nĩ kĩndũ different. Common nĩ mellitus. So type 1 na type 2 nĩ mellitus. Ĩĩ. Noguo kuga mellitus nĩ kuga atĩa? Nĩ Ah, no rĩtwa, no rĩtwa. Okay, although nĩ mĩrimũ different rĩ, no rĩtwa. Koguo tu aragia ũhoro wa diabetes type 1, type 2, na rĩu kũrĩ atumia magĩa Moha nda. Moha nda, he amwe magĩaga diabetes. Ĩĩ. Nayo nĩ temporary? For some nĩ temporary. For some nĩ ĩtuĩkaga permanent. Hatareke tũkĩ ũhoro wa type 1 rĩ, type 1 nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ya ciana, aitha mwana aciaragwo na Naguo kana akanyita e mũnini. No thikũ ici nĩ tũrĩ ona andũ a mĩaka ta 35 kana 40 makũnyitwo nĩguo, kĩndũ twĩtaga late onset diabetes type 1. Na rĩu acio matũmagĩra cindano mĩaka yao yothe. Kai kai, cukari rĩ, cukari nĩ ũhonagwo, by the way, nĩ ũndũ wa mũndũ hihi? Cukari ndũhonagwo, no mũndũ no ahote gũ control. Thikũ ici nĩ kũrĩ ũndũ ũroka tũkauga about reversal kana gũcokia na thutha, no ũũ nĩ ũndũ wa andũ a type 2, tondũ type 2 nĩ different gũkorwo na type 1. Type 2 matũmagĩra tablets, na type 2 mũndũ no akorwo e mũnene mwĩrĩ, kiro icio aci reduce, akorwo ndaratũmĩra kĩ ndawa eventually. But still arĩ onaguo. Enaguo, arao control na kĩ? Na mĩrĩre. Angĩthiĩ aremwo nĩ kũu control kana ariganwo nĩ mĩrĩre ĩyo rĩ, agũcoka o harĩa arĩ mbere. Cukari rĩ, na he kiugo wagweta mũno gĩa bata tũkĩambĩrĩria, ũrĩa tũrarĩa, tũgacoka tũgakorwo gũtirĩ wĩra tũraruta. Nĩ gĩkora twĩ ithuothe twĩ disposed, tondũ twĩ na twĩ twĩ thĩna-inĩ, twĩ twĩ irima-inĩ riku. Ĩĩ, tũrĩ ithuothe tũrĩ irima-inĩ rĩriku. Ũrĩa ũngĩ nĩ kuona atĩ ũrĩa tũrarĩa rĩ, indo ta chips, burgers, mĩrĩre itũ nĩ ĩcenjetie mũno mũno mũno. Rĩu tũrarĩa like the western bũrũri ici cia kĩ mana rũraya. Ĩĩ, icio nĩcio tũrarĩa. Atĩrĩ Nyawĩra, madam Nyawĩra, na no wega tũkĩũrie haya, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũmenya atĩa, ũngĩigua atĩa ũmenye, "Hey, ũguo ndĩraigua rĩ?" Although nyonaga hĩndĩ ciothe mũndũ oka thibitarĩ ambaga gũthimwo cukari na pressure. No mũndũ angĩmenya atĩa athiĩ nĩ cukari ũramũgia, athiĩ thibitarĩ agathimwo cukari purposely? Maũndũ diabetes type 2 rĩ, rĩmwe na rĩmwe ndĩkoragwo na symptom, no kaingĩ ũngĩigua atĩ nĩ ũrathiĩ bata mũnini mũno mũno ũtukũ, nĩrĩo mũndũ anoticaga nĩ arathiĩ, kana kũigua nĩ ũranyota mũno, na ũranyota ũkanyua soda, cai, maĩ, kana kuona nĩ ũrate ratiri na ihenya mũno, kana kũigua nĩ ũraigua ta ũrathecathecwo kana tũnyegerere magũrũ, kana wanjia kuona marundurundu, nĩ wega ũthiĩ ũrorwo kana nĩ cukari. Kaingĩ mũndũ athiĩ clinic, tũngĩenda atĩ onokorwo athiĩ nĩ ũndũ wa homa, nĩ wega tũngĩhota kũrora mũndũ kĩ cukari, tondũ kaingĩ andũ mũndũ ahota gũka no kũnogerera anogerera, ndarĩ na ũndũ ũngĩ, na we ũkamwĩra nĩ kĩ, nĩ stress, na ndũĩ kana nĩ cukari kana ti cukari. Ĩĩ. Haya, rĩu mũndũ cukari ũthimagwo atĩa, nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtoĩ? Kwĩ andũ matoĩ nginya cukari ũthimagwo atĩa. Kwĩna kamacini getagwo glucometer. Mũndũ athecagwo kĩara na gatĩkaga ta seconds, ũkerwo cukari waku ũhana atĩa. Ĩĩ. Level ya cukari rĩ, ndaiguire nginya nĩ dependaga kana nĩ ũkũrĩte kana ndũkũrĩte, kana nginya nĩ mathaa marĩkũ? Nĩ dipendaga kana nĩ ũkũrĩte. So rũcinĩ ũtarĩte, ũngĩkorwo na cukari wa gatagatĩ ka 4 na 6, ũcio nĩ cukari mwega. 4 to 6? Ĩĩ. Ehe. Mathaa 2 ũrĩkĩtie kũrĩa, cukari waku ũngĩkorwo igũrũ wa 11, ũcio ti cukari mwega. Kana nĩ ũrĩte kana ndũrĩte? Ũrĩte, mathaa 2 ũrĩkĩtie kũrĩa, cukari waku ũngĩkorwo mũingĩ gũkĩra 11, ti mwega. Ũrĩte more than 11 ti mwega. Rũcinĩ more than 7 ti mwega. Ĩĩ, no mwaka wĩke atĩa? Ũrorwo. Haya, kĩũria kĩngĩ, ũrĩa ũiguaga kwĩ cukari ningĩ wĩ thĩ, gwĩ kũgwa na gwĩ kwambatĩra? Kũgũrwa wa cukari rĩ, aitha ũragwa, ti kuga okay, wĩ na thĩna wa cukari, cukari waku ũgwe rĩ, aitha ũtũmĩrĩte ndawa na ndũnarĩa, cukari nĩ ũkũgwa. Ũtarĩ na cukari rĩ, ũngĩrega kũrĩa rĩ, cukari waku nĩ ũkũgwa ũngĩrega kũrĩa kahinda karaihu. No korwo ndũrĩ na thĩna wa diabetes, kũrega kũrĩa ona ũngĩ miss mũthenya ũmwe, ndũgũkorwo na thĩna. Ĩĩ. Na no njigua andũ makiuga atĩ cukari wa wanjĩra 4 to 6, eh? Ĩĩ. Ũyũ wa kwambatĩra atĩ nĩ ũmainĩtĩkaga no maintain na ihenya gũkĩra ũyũ wa kwambata, wa kũgwa wa, wa kũgwa rĩ, nĩguo andũ metigĩrĩte mũno, especially okorwo wĩna thĩna wa cukari, tondũ ũcio ũkaga na ihenya mũno. No wa kwambata rĩ, ũkaga kahora mũno, no wa kũgwa Wata gũka suddenly. Ĩĩ. Ũrĩa tuona rĩngĩ mũndũ agwa ngaigua atĩ nĩ acarĩrio gaconda nga nĩ acarĩrio kĩrĩ, ũcio nĩguo wĩtagwo wa kũgwa? Ĩĩ. Na nĩ kaingĩ nĩ ũragaga andũ? Kaingĩ nĩ ũragaga andũ, no mũhaka mũmenye atĩ ona cukari wa mũndũ wĩ igũrũ mũno, mũndũ ũcio no ahote kũgwa, no ũcio ndũnoka o rĩmwe. Ũyũ wa kũgwa nĩguo diabetics metigĩrĩte mũno. Haya, ta hena kĩndũ kĩngĩ, hena kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda twambe tũrore wakamũira, ona tũngĩ tondũ tũgũcoka twambe tũikire tũthiĩ ona mbere na kũrora ciũria iria ũrathiĩ na mbere kũndũmĩra. Kahinda kau ũikarĩte kũrĩa, kũratuĩka arũme na nĩo mararwara mũrimũ wa cukari mũno kũringithania ũkĩringithania na atumia, na ndiũĩ nĩkĩ kĩũru. Well, atumia nĩ mathiaga thibitarĩ kaingĩ. Ino mũndũ agĩtwara mwana nĩ ũthire thibitarĩ, nĩ ugire ũraigua ũũ, ũraigua ũũ, koguo ũkaroragwo tene. Andũ arũme matithiaga thibitarĩ kaingĩ, koguo mũndũ agĩthiĩ rĩ, ahota gũkorwo arathiĩ acereirwo mũno, nĩkĩo maybe tũrona men nĩo maroka maranyite na thĩna wa cukari. No atumia nĩ mathiaga clinic gũtwara mwana wĩ hau ũkarorwo cukari, maũndũ ta macio. Ĩĩ. Na njiguaga atĩ mũrimũ wa cukari mũndũ no arware angĩkorwo aciari ake nĩ marwaraga kana kwao nĩ kũrĩ history ya mũrimũ wa cukari. Nĩ possible. So kĩndũ twĩtaga genetics. So mũndũ athiĩ thibitarĩ aonekana cukari, nĩ tũragia kana famĩlĩ yanyu rĩ kwĩna mũndũ wĩna thĩna wa kĩ wa cukari. To always hata korwo nĩwe wa mbere na thĩna wa cukari, ti kuga atĩ andũ anyu no mũhaka makorwo nĩ marĩ. So ũngĩkorwo nowe wa mbere rĩ, ũkoretwo naguo nĩkĩ? Na kaingĩ nĩguo ndauga, mĩtũrĩre itũ, ũrĩa tũreka, ũrĩa tũraikara na ũrĩa tũrarĩa. Ĩĩ. He kĩndũ kĩngĩ ndona gĩkĩũrio haha, he njĩra ĩngĩ ya gũthima cukari kana no nginya ũthecwo thakame? Okay, thikũ ici rĩ, Andũ aingĩ nĩ njũĩ andũ nĩ metigĩrĩte gũthecwo. Thikũ ici rĩ, kwĩ macini yũkĩte, but ĩno ti ya gũthima mũndũ cukari, ĩkagĩrwo andũ mena cukari, nĩ ya kũmathima cukari matagwĩka atĩa? Mategũthecwo. Gwĩtheca, tondũ nĩ ga-patch gekagĩrwo guoko, ke goro mũno, tũtingĩtũmĩra atĩ kũrora mũndũ wothe kĩ cukari. Cukari. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ system ĩyo ya gwĩkĩrwo patch. Rĩu andũ arĩa makoragwo na thĩna wa cukari rĩ, handũ wa gwĩtheca rĩ, magatũmĩra thimũ yao ĩgathoma. Oh, rĩu gegwĩkĩrwo atĩa? Gekũnyitithio na kĩ? Nĩ gakorwo na itself na tape yako. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ gaikaraga, gegũikara kahinda kaigana atĩa, kana karĩ nĩ ka hĩndĩ Wiki ciothe? 2. Wiki 2. Ĩĩ. Gagathira ningĩ ũkagũra kangĩ? Ĩĩ. Koguo kau ti kaũndũ sustainable? No. No rĩu gaka ka glucometer ona wĩnako mũciĩ ũrĩthe kena tũ strip? Kena tũ strips, kena tũcindano ũgetheca, ti thakame nyingĩ. Ĩĩ, gagagũthomera na ũkona. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu kũu nĩko ngiuga kũringana na nginya mĩtũrĩre ĩrĩa tũraikara, mũciari wothe ũkinyĩtie mĩaka 60 nĩ wega akorwo nako, na ithuĩ tũkinyĩtie 40 ona ithuĩ nĩ tũragabatara. Mũndũ wĩna cukari, especially arĩa maretheca, no mũhaka makorwo nako. Mũndũ ũtarĩ na cukari rĩ, gũthiaga kliniki onokorwo nĩ maita 2 mwaka rĩ, wakinyia mĩaka kuma 35 rĩ, nĩ wega ũkarorwo. To mũhaka ũgũre kamacini kau. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, nona irio icio mũrikomendagĩra andũ a cukari icio twagĩrĩire kũrĩa nginya tarĩ arwaru, na nĩguo atĩ irio iria irĩagwo nĩ andũ arĩa makoragwo na cukari, ũkerwo maboga kĩ ũguo rĩ, atĩ wagĩrĩire gũcirĩa nginya ũtarĩ mũrwaru. Nĩguo. Eh. No warora thani ya mũndũ wĩna thĩna wa cukari rĩ, nuthu thani nĩ vegetables kana mboga, quarter nĩ proteins ta nyama kana ngũkũ kana thamaki kana matumbo, quarter ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ starch ĩmwe. Nĩ kuga atĩ ndũngĩrĩa ngwacĩ na kĩ na Na ngima. ndũma Kana na kana ngima. ngima na Na cabaci. Aca, starch nĩ ĩmwe. Ĩĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩa atĩ diabetics no mũhaka marĩe mũcere wa brown, cabaci ya brown, aca. Ona marĩa white hatirĩ na thĩna. Thĩna nĩ mararĩa cabaci cigana atĩa. Kiwango. Ĩĩ. Na he kĩndũ kũgwetete ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ tũrĩaga na tũtirĩ ũndũ tũreka nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Ĩ tondũ ta rĩu mũndũ wa mũjengo ona angĩrĩania kĩrĩa gĩothe ekũrĩa na acoke atinde agĩtungumania na hurumbarũ, ona itirĩ ũndũ ingĩmwĩka. Itirĩ ũndũ ingĩmwĩka. Ĩĩ, no niĩ ndĩrarĩa ngoka ngaikara thĩ haha. Ĩĩ. Tatire atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokere, nĩ ngwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tũgũcenjia mũtũrĩre witũ atĩa nĩgetha tũhote kũ accommodate maũndũ mau mekwo. Ta rĩu mau twekora, twakora atĩ mami ndangĩthiĩ kanitha, athiaga magũrũ, rĩu arathiĩ na nduthi. Cũcũ ndathiaga, nĩwe wegĩragĩra ngũ kĩanda, rĩu no agĩrĩirwo. Ngwĩciria nĩtũcenjetie mũtũrĩre witũ na njĩra nene mũno. Ĩĩ. Na maũndũ mau nĩmo maratũma mũrimũ ũyũ wanjie gũtũgia. Nĩguo. Nĩguo. Na no gũtwĩra ũrĩa mũndũ angĩmenyerera Ĩĩ, ndakarware nĩgetha mũrimũ ũcio. Ĩĩ. Thank you mũno. Thĩinĩ wa studio twĩna Nyawĩra Wangeci wa Maina. Nyawĩra Wangeci wa Maina nĩ ndagĩtarĩ na nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Thĩ yothe ĩrakũngũĩra kana ĩrathomithia andũ mũthenya wa cukari mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wĩtagwo World Diabetes Day. Na ũngĩkorwo na kĩũria ndakũrĩa ndĩrakĩamũkĩra kũgerera harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV na twĩ hau live nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Reke twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, rĩu arĩ thaa 2:30 cia rũcinĩ twĩ na ndagĩtarĩ Nyawĩra Wangeci wa Maina. Ndagĩtarĩ Nyawĩra Wangeci wa Maina okĩte twarĩrie ũhoro wa mũrimũ wa cukari, tondũ thĩ yothe kũndũ guothe ĩrĩ ĩrarora kana ĩrarora ĩrarongoreria mũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhutia andũ aingĩ na makĩria arĩa maragia rũthiomi rũrũ twaragia. Na nĩ wakiuga kĩmwe kĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũrimũ ũyũ ũkorwo wĩ mũingĩ mũno gũkũ Mount Kenya nĩ tondũ ithuĩ kũrĩa indo iria tũrĩaga nĩ waru, tũkarĩa ngima, tũkarĩa cabaci, tũkarĩa indo ciĩna gũtũhe hinya mũingĩ mũno, na hinya ũcio tũtiraũhũthĩra, tũracoka tũkahaica nduthi mũndũ agathiĩ nginya handũ ha kilomita 1 ndũngĩthiĩ magũrũ. He kĩũria ndorio kana na nĩ mũndũ wanyandĩkĩra harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV to twĩ hau live, anjĩra atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo PCOS kana PCOS rĩ, na nĩ gũtarĩria PCOS nĩ kĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ related kana nĩ ikuruhanĩte na mũrimũ wa cukari. PCOS in full ĩtagwo polycystic ovarian syndrome. Ĩmenyekaga kwĩ atumia amwe rĩrĩa moka kuonwo nĩ either ndagĩtarĩ wa atumia tondũ matiragĩa mwana kana mweri wao ndũroka wega, mahũrwo mbica makanyita makonekana mena kĩ PCOS. Mũno mũno PCOS yũkaga na insulin resistance. Insulin nĩ hormone ĩrĩa arĩa mena cukari matakoragwo nayo enough. Andũ arĩa makoragwo na PCOS aingĩ ao makoragwo na ratiri kana weight yao ĩ igũrũ, koguo makoragwo na insulin resistance. No mwaka mũndũ amenye angĩgĩa na insulin resistance, amwe eventually nĩ magĩaga na kĩ thĩna wa cukari. So treatment normally mũndũ eragwo anjia kwĩrora mĩrĩre-inĩ nĩgetha weight yoka thĩ rĩ, wa overcome the resistance rĩ, maũndũ maku makagĩra. Cysts ici cikoragwo ovary ciahota kũrega gũthiĩ, but health yaku ĩga improve. Haya, nĩ ũhoro wa maitho, kũra maitho na cukari iria ciũkanagĩra ha, na kũrengwo magũrũ, amputation. Okay. Cukari wa mũndũ wa mbata rĩ, ritho rĩaku rĩna lens ĩrĩa mũndũ onaga through. So cukari wa mbata rĩ, lens ĩyo rĩ, ĩka absorb maĩ, ĩgeka atĩa? Ĩgatunguha. Ũkanjia kuona nĩ ũrona marundurundu. Noguo wekĩka rĩ, cukari waku wacoka thĩ rĩ, maitho magacoka wega. Nĩ tugaga mũndũ wĩna cukari no mũhaka arorwo rita rĩmwe at least o mwaka maitho, tondũ wahota kũra maitho ũtakũmenya. Tondũ ũguo wa lens wahota gũkorwo nĩ waura thakame harĩa ũronera kuma, na nĩ wega ũkarorwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho. Ũndũ wa gũtinio magũrũ, andũ a cukari nĩ makoragwo na thĩna wa kũganda kana ndũraigua sensation ya kũgũrũ nĩ yathire. Ona ũngĩkunya ndũngĩigua yani. Ndũngĩigua. Na rĩu rĩ, kũgũrũ nĩkuo gwĩ haraihu mũno, ti ta moko ũrarora. Koguo ũkahĩngwo, ndũraigua, ndũmenye. Rĩrĩa ũgacoka ũrorwo rĩ, kana ũthiĩ thibitarĩ rĩ, kana ũigue mũndũ akwĩre he mũnungo rĩ, nĩ ũgĩire kĩ? Kĩronda. Rĩu hau ũkaumania na kwanjia gwĩka atĩa? Kũbutha. Kũbutha. Na wabutha no mũhaka kĩ? Ũtinio. Haya, atĩ kĩronda njiguaga he nyamũ ingĩ mũndũ ekĩragwo ihana tarĩ cihana igunyũ irĩaga kĩrĩa kĩ hau. Ĩyo nayo no treatment? No treatment. Treatments nĩ nyingĩ. He amwe mekagĩrwo nĩ maggots cia kũrĩa kĩronda kĩu. He amwe mekagĩrwo cukari wa gũteithia kĩronda kĩu. He amwe mekagĩrwo rĩu dressing iria tũĩ cia gũthambio na indo ta icio. Ta cokerera Kamau kuma Kiambu tondũ aranjũria atĩrĩrĩ, Njoroge mwena ndagĩtarĩ Nyawĩra wa Ngeci, nĩ Nyawĩra wa Ngeci wa Maina, cukari nĩ ũhonagwo? Cukari ndũhonagwo. Kwĩ andũ amwe magĩaga cukari nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩ. Tũtiraria about type 1, type 2 na gestational. He andũ amwe manyuaga ndawa makagĩa na thĩna wa cukari. Ndawa icio ciatigwo o nĩ makũhona. No aya tũraria about type 1, type 2 na gestational, aingĩ ao Cukari kana diabetes nĩ progressive. Type 1 ndauga no mũhaka mũndũ atũmĩre insulin mĩaka yake yothe. Type 2, kwĩ andũ amwe mathiaga memenyerera mũno mĩrĩre-inĩ, magatigithio gũtũmĩra ndawa, kana tũkauga nĩ meka atĩa, nĩ cukari wao nĩ wa improve, na wa improve rĩ, merwo matiga ndawa rĩ, no mũhaka mathiĩ mbere na kwĩrora, tondũ marega kwĩrora macoke mĩtugo ĩrĩa matũma, no magũcoka na cukari. Wera njĩra atĩ mamu wao cukari wake wĩ 21 ira, na nĩ arahũmaga mũno na maitho make magatuĩka yellow, na no arahũma mũno na mwaka ũyũ ũkĩte 14%. Eke atĩa wĩ 14? Okay, 14% rĩ, Nĩ kuga nĩ atĩa? Gĩthimi gĩa cukari kĩa mĩeri 3. Koguo andũ a cukari, he test ĩtagwo HbA1c. Ĩngĩthimwo rĩ, no tũhote kuga atĩ mĩeri ĩno 3 rĩ, cukari waku ũkoretwo hana ũũ. Na ũcio ngwĩhoka na ngũhope nĩ arathiĩ thibitarĩ, tondũ kuga cukari wake wĩ igũrũ ũguo, percent ya HbA1c ĩigana ũguo, nĩ kuga cukari wake control ti njega. 14 kana yagĩrĩirwo ndĩgakĩre kĩ? Now that also ĩdipendaga na mĩaka ya mũndũ, cukari nĩ mũthemba ũrĩkũ, nĩ maũndũ make mangĩ akoragwo namo. Normally the recommended nĩ less than 7%. Ĩĩ. Koguo 14 na 21 nĩ arabatara gũikara ona ngorwo nĩ ngwĩciria makĩoe naguo. Ĩĩ. Ĩĩ. No mũhaka akorwo nĩ arona ndagĩtarĩ, tondũ nĩ wega one ndagĩtarĩ, atarĩrio nĩ ndagĩtarĩ, tondũ cukari wake ndũraiguĩka ta wĩ ta wĩ mwega. Wĩ mwega. Atĩrĩrĩ, kũrakara na stress nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe cukari, kana cukari wambatĩre kana ũgwe thĩ? Nĩ cigũtũma cukari wambatĩre. Ma stress kana ndwari ona ĩrĩkũ, ona ũngĩrwara malaria na wĩna cukari rĩ, cukari nĩ ũkwambata. Koguo stress rĩ, mũndũ eragwo emenyerere kana agerie ũrĩa angĩhota kũhũrana nayo, tondũ nĩ ĩkwambatia cukari. Ĩĩ. Na ti kũrĩ andũ marwaraga cukari nĩ ũndũ wa kwĩrwo ũndũ wa hinahi, ũndũ wa kũmũmakia? Tũngiuga maybe nĩ akoretwo na thĩna wa cukari no ndaroĩ, no rĩu gĩ stress kĩgĩoka o rĩmwe rĩ, cukari weka atĩa, ũkaumanio. Koguo tondũ andũ ta acio ũngĩmarora test ĩyo ndĩrauga ĩtagwo HbA1c rĩ, wahota ũkorwo ĩ igũrũ, nĩ kuga ũyũ rĩ, nĩ ararĩ na cukari no ndaroĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, cukari nĩ ũthiaga ũgĩprogressaga ona ũkĩhũthagĩra ndawa iria ũrahũthĩra na ũgĩkaga maũndũ marĩa mothe? Nĩ ũthiaga ũkaigua atĩ kwĩ andũ maraigua guoya atĩ cukari nĩ ũthiaga ũkarwara nginya ũgakũraga. Diabetes nĩ mũrimũ progressive. Kuga atĩa? Ti ũndũ wa kũmakia mũndũ. Kuga atĩ cells iria ciproducaga insulin rĩ, through wear and tear rĩ, cithiaga cigĩthira. O ũrĩa ũrakũra. O ũrĩa ũrakũra. Koguo ũngĩmenyerera rĩ, thĩna ũyũ wa gũthiĩ atĩ cukari waku nĩ ũrathũka rĩ, ũngĩmenyerera ũguo gũtigwĩka atĩa, gũtigĩkĩka. No nĩ ũgũkora atĩ mũndũ nĩ aranyua ndawa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twĩnamo ma mbeca rĩ, dozi ageka atĩa, akanyihia, nĩgetha ndawa cithiĩ cimũtindĩke handũ haraihu. Ũgakora cukari ti mwega, kana ũgakora mũndũ ndathiaga clinic, koguo ndũĩ higo ciake cihana atĩa, ndũĩ kana ngoro nĩ ĩrahũra o wega. Koguo ũgĩgathiĩ atĩ nĩ wakua rĩ, maybe ti cukari wakũraga, nĩ maũndũ mangĩ ma higo kana complications ici twĩ nacio. Atĩrĩ, ndagĩtarĩ Nyawĩra, na gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩrona gĩkĩũrio, kaĩ pressure na cukari ko ciĩ cousins? Ĩĩ. Atĩ nĩ ciĩ ndũgũ mũno? Ci ndũgũ. Na Mũno nĩkĩ? Mũno. Kaingĩ rĩ, nĩ ũndũ wa o ũguo ndauga, mĩrĩre itũ, cumbĩ, mũndũ kũgĩa na kiro ci igũrũ, kũregaga gwĩka exercise, rĩu ũgathiĩ wĩkaga atĩa, ũritũ waku ũkongerereka, cukari waku naguo ũgakorwo ĩ mũthũku, ũgakora rĩu ũkorwo ĩna thĩna. Warĩ na diabetes mbere, pressure nĩ yoka, kana warĩ na pressure mbere, diabetes nĩ yoka, kana cierĩ ũgakorwo nacio o rita rĩmwe. Na nĩ ũgwati makĩria tondũ ũranyua ndawa maita merĩ. Ĩĩ. Ningĩ rĩu wacinyua igathiĩ gũthũkia higo. Ĩĩ. Ĩyo nĩ mĩrimũ na nĩ ĩragia andũ aingĩ mũno. Nĩ ũrakora mũndũ ena pressure, ena cukari na ena mũrimũ wa higo. Ĩĩ. Haya, twĩ kũndũ tũrakwĩra, twĩ kũndũ gwĩtagwo Hosana Hotel harĩa Keno kwa Dickson. Ũcio nĩ andũ maratwĩrorera. Njoroge twaria ndagĩtarĩ, kũnyota mũno na kwenda na gũthiĩ gũthuguma ũtukũ rĩ, maita ĩyo gũthiĩ kĩoro gĩa gũthuguma, kĩoro kĩnini ũtukũ rĩ, na kũmagara iromo rĩ, icio Icio no uge nĩ signs cia diabetes? Nĩ signs cia diabetes, ĩĩ. Na mũndũ no atige kũnyua ndawa kana ũgũtũra ũnyuaga nginya ũgakua? Mũndũ no atige. No type 2, he andũ amwe matigaga kũnyua ndawa, kĩrĩa twĩtaga diabetes reversal, kuga atĩ nĩ matarĩrio ũhoro wa mĩrĩre na exercise na nĩ marũmĩrĩra wega biũ, maka reverse diabetes, nĩ magũtiga kũnyua ndawa. Na ĩno nĩ type 2. Type 1 matitigaga. Type 1 nĩ tugire nĩ ya kana ga gũciarwo kana mũndũ mũnini mũno. Ĩĩ. Mũndũ ona mĩaka ĩtakinyĩtie igana. No ona andũ a 35, ona 40 thikũ ici nĩ marakorwo mena type 1 Ũkamĩta late onset. Nĩ ta ya ĩrĩa ya kana yambĩrĩria mũndũ yacererwo. Ĩĩ. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no a moderate diabetes na njĩra ya mĩrĩre mĩega ũtegũtinda ũkĩnyua ndawa? Kaingĩ andũ magĩũka clinic rĩ, nĩ ũndũ wa cukari rĩ, he amwe mokaga early na ihenya, makamenyeka na ihenya. Acio amwe rĩ, nĩ maugaga diet rĩ, ũkama monitor. No andũ aitũ magĩũka rĩ, normally mokaga na complications kana mokaga cukari wao wĩ igũrũ mũno. Acio ndũngĩmera atĩ no diet tu, no mwaka wanjie ndawa. Ĩĩ. Kĩrĩa cukari rĩ, mũndũ agĩrĩire kũnyua cukari ũigana atĩa? Tondũ kũrĩ andũ maraigua atĩ we nyua cai wa ngogoyo, endaga cai nona nona nginya ũngĩamba mbica. Ĩĩ, preferably rĩ, mũndũ angĩhota kũnyua cai ũtarĩ na cukari nĩ better, tondũ mũndũ ahota gũkwĩra ĩhĩ onacio njũkĩ rĩ. Atĩ ndĩracemania na njũkĩ kiuma Kenyatta. Ĩĩ. By the way, nĩyo njũkĩ Ĩĩ, ĩyo. Ĩĩ. No preferably nĩ wega kũnyua cai ũtarĩ na kĩ? Na cukari. Na cukari. Okorwo nĩ ũkũnyua na cukari, nĩ cukari mũnini mũno, na no mũhaka ũmenye ona ũkĩ nĩ cukari. So ndũngiuga atĩ ndinyuaga cukari wa Mumias, nyuaga kĩ? Ũkĩ onaguo no cukari. Ĩ kĩgwa? No cukari. Ĩĩ. Ĩĩ. Na matunda makĩrĩ na cukari, tũgwĩka atĩa? Tũkũhota atĩa gũ control our sugar intake, kana mwĩrĩ nĩ ũhotaga kwĩregulatĩra? Mwĩrĩ nĩ wĩregulataga okorwo ndwĩ na thĩna wa cukari. Wĩna thĩna wa cukari, ndũngĩikara uge atĩ ranji ũrĩire thani ya matunda. Ũcio nĩ cukari, no ũgũgũthũkĩra. Koguo andũ a cukari, ona matunda portion nĩ mataga. What does that mean? Atĩ ndũngĩrĩa mũcere na rĩru, icio nĩ cukari mĩthemba ĩrĩ, kana Irigũ starch. rĩru Na mũcere. Na mũcere no cukari warĩa. Ĩĩ. Ũcoke ũnyue cai wĩna cukari. Ĩĩ. Ũcoke wĩgũthe kĩmeroni. No cukari. Rĩu rĩ, tũrĩe kĩ? No kũrĩa nĩ ũrĩe everything balanced, no make sure vegetables nĩcio nyingĩ thani-inĩ ya kĩ yaku, na starch nĩ ĩmwe. Then ũrĩa twĩraga andũ a cukari, ndũgatukanie itunda na irio. Okorwo nĩ ũkũrĩa itunda, nĩ gĩcigo kĩmwe gĩa itunda as a snack, either thaa 4:30 kana thaa 10:30. Nĩ tũmeraga ibaba, avocado noyo ũngĩrĩa na irio, tondũ ĩyo ndĩkũ affect cukari waku. Ĩĩ. Tondũ irio ciothe warĩa nĩ ituĩkaga especially ĩrĩa wanjĩra starch ici cia nginya ngima ituĩkaga cukari? Ĩĩ. Nginya cabaci? Ĩĩ, kinya ikwa, kinya ndũma, kinya marigũ, kinya ngwacĩ, icio ciothe nĩ starch. Ũrĩa ũngĩ andũ a cukari meka nĩ kwĩrwo atĩ no ũrĩe mũcere wa brown, cabaci ya brown, mboco, njahĩ, ciothe cituĩkaga starch. So ndũngĩiyũra thani yaku njahĩ kana mboco, ũcoke wĩkĩre mũcere, uge atĩ nĩ ũrarĩa wega. Nĩ cukari. Haya, nĩkĩ gĩtũmaga atĩrĩrĩ, harĩ arũme rĩ, tondũ arũme nĩ makĩiguaga guoya mũno nĩ ũndũ wa cukari rĩ, nĩ ũhoro wa hinya wa ũndũrũme. Cukari ũhutagia njĩra ya ũndũrũme na kana ĩhutagia libido na njĩra ĩhana atĩa? Libido na thĩna ũyũ wa ndauga tũnyegerere twa magũrũ rĩ, nĩ nerves ciaffectagwo nĩ cukari gũkorwo wĩ igũrũ. Na ingĩ ao mangĩ control cukari, thĩna ũyũ nĩ ũthiraga. No mũndũ wĩna cukari kahinda karaihu ũtarĩ controlled, nĩ hinya mũno kũ improve libido. Ĩĩ. Nĩkĩo gatũmĩte rĩu arũme magĩe guoya wa cukari. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na kaingĩ nĩkĩo tugaga ũngĩigua wĩna thĩna, rorwo cukari, tondũ kũrorwo cukari ona wathiĩ chemist thikũ ici nĩ ũkũrorwo. Ĩĩ. No wanjĩra cukari ndũthiraga? Warwara Ndũthiraga. cukari ũgũtũra na nĩ condition, nĩ chronic, nĩyo Nĩ ĩtaga- chronic condition. Ĩĩ, na chronic nĩ kuga nĩ kĩndũ ũgũtũra nakĩo, rĩu ũmanĩnjage. Ũmanĩnjage. Rĩu ta twĩre ũrĩa tũngĩmenyerera cukari rĩ, tondũ ndona gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo nĩ kĩndũ serious, na andũ rĩngĩ kana nĩ awareness ĩrarĩ thĩ? Awareness ĩ thĩ. So unless wĩna mũndũ ũrarora wĩna cukari, kana waku mũciĩ kwĩna mũndũ, kana nyũmba yanyu kwĩna mũndũ wĩna cukari, aingĩ maugaga cukari ũnyitagwo nĩ itonga, nĩ kĩrĩa mararĩa. Ĩ, maigaga nĩ mũrimũ wa itonga. Ĩĩ, no thikũ ici ti mũrimũ wa itonga, tondũ andũ othe marĩaga indo imwe. Kwĩmenyerera nĩ kũrora kĩrĩa mũndũ ararĩa, mũno mũno gũtigaga gũtukania starch. Wathiĩ handũ kũrĩa kana wathiĩ handũ hena sherehe, rora kĩrĩa ũrekĩra. Ti atĩ ũrombĩrĩrwo mũcere, cabaci, mũkimo, indo ciothe thani-inĩ ĩmwe. Aca, ona ũngĩrĩa mboga starch nini ĩmwe na rĩu protein, nĩ ũkũhũna. Ũrĩa ũngĩ nĩ kwanjia gũthiĩ na magũrũ. Ti kuga atĩ no mũhaka ũthiĩ gym, no uge nduka rĩ ĩ 1 kilometer away, ekengerie. Okorwo wĩna mũndũ wĩna thĩna wa say magũrũ, ndũrerwo atĩ ũthiĩ kilomita 1, ona ũngiuga ndagĩka 10 rũcinĩ nĩ ngũthiũrũrũka haha, hwaĩ-inĩ ndagĩka 10 nĩ ngũthiũrũrũka, ona ũguo nĩ ũgũteithia. Ĩĩ. Kwanja ona kanitha ũgakĩgeragia gũtembea. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩngĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra rĩ, no nginya oke na ngari Nairobi. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu Sunday na Saturday rĩrĩa free rĩ, ngwĩciria ndio no tuoye kaũndũ kau gathiaga magũrũ handũ. Ũgathiaga magũrũ, kana okorwo ũrapark ngari kũndũ wĩra-inĩ secure, ũgapark farthest. Ĩĩ. Ũgathiĩ kũu kũngĩ magũrũ. Na tũtige kũhũthĩra lift. Ĩĩ. Kwanja mũndũ Ĩna angĩhota, stairs. njiguaga ũngĩhota kũhũthĩra stairs nĩ njega mũno. Nĩ njega mũno. Ĩĩ. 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 Atĩrĩrĩ, ũyũ aretwo Jenny Ndegwa aranjĩra atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩrĩrĩ, too complicated, then just do like wazungu, eat whatever and check your blood sugar after and take insulin. Ndũrona ũcio arenda gũtũte. Jenny arenda Aca. gũtũte, nĩ kũmaka maka. Ndũngĩka ũguo, tondũ ũngĩkarora rĩmwe na rĩmwe thani ya mũthũngũ, kĩrĩa amwe mekagĩra no kwĩyũria kana nĩ makũhũna. Obesity also in the West, kana bũrũri icio cia thũngũ, nĩ very high. Ona ithuĩ gũkũ noguo tũhana. Ĩĩ. Na nĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, atĩ tũkaheo mĩrĩ mĩerũ igũrũ. Nĩ kaũndũ Nĩguo, kau. Nĩguo, nĩnjĩte kaũndũ kaguo. Ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ ena ũritũ mũingĩ nĩ ũmwe wa ũgwati wa mũrimũ wa cukari Wa na pressure. cukari na Ĩĩ. pressure. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Haya, igua ũrĩa araiga. Ũyũ etagwo Peter Peter. Peter Peter aratwĩra kũndũ etagwo Gulf. Okay. Gulf nĩ tũgũkĩra kwa Arabu. Ĩĩ. Aratwĩra kũrĩa marĩaga mũcere na cabaci every day. Tũgwĩka atĩa na kũu nĩ wĩra marĩ na nĩcio irio iria irĩagwo. Kũu ndũngĩona nyeni, ndũngĩona terere. And, I understand, no also ona makĩrutaga wĩra ũcio rĩ, na kũu nĩ kũndũ nĩ mĩgithi, nĩ ngari, at least exercise. Na reduce, you know, he imwe, indo imwe ũngĩhota kũ reduce, gwĩkĩra cukari, cai cukari, kũnyua soda, he indo imwe ũngĩhota kwĩĩkĩra. Ĩĩ. Ĩ, tondũ we kũringana na ũrĩa mũrimũ wa cukari ũtũng'etheire rĩ, ndĩrona tarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩragwo ũtendero ũrĩ nja, na wĩragwo ndũrĩ mwĩtheme. Ndũrĩ mwĩtheme. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta rĩu Africa nĩyo yugĩtwo ĩna the highest percentage by 2045 gũkorwo na andũ arĩa aingĩ mena kĩ? Mena thĩna wa cukari. Statistics cianyu iramuonia atĩa andũ arĩa maroka na mũrimũ wa cukari? Nĩ waingĩ rĩu, nĩ taguo mũrimũ ũrĩa mũrarora mũno rĩu? Nĩ ũraongerereka. Na rate nene mũno. Nĩ awareness maybe, no nĩ ũrongerereka hamwe na pressure na cancers. Icio ithatũ rate nĩ yambatĩte mũno. Ĩĩ. So tũtikwenda kwenderia andũ guoya rĩ, kwĩna hope? Hope ĩkuo, a lot of hope. Provided mũndũ nĩ erore. O ũguo ndauga, wĩrore, exercise. Tondũ tũtiugaga andũ amwe mahota gũkwĩra exercising is expensive, but gũthiĩ na magũrũ rĩ, ti expensive. Kĩndũ ũretio. Ĩĩ, ndirakwĩra ũthiĩ gym. Ndirakwĩra ona ũngĩhota nuthu thaa every day thiĩ magũrũ. Minimum. Ĩĩ. Nĩ nĩ mũrĩ rĩrĩ, nĩ mũrĩ, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo support group cia andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari, indo ta icio? Nĩ kũrĩ. More so kwa andũ arĩa mena thĩna wa type 1 diabetes. Acio nĩ marĩ organization citeithagia. Type 2 rĩ, andũ aingĩ matiendaga kũmenyeka Oi. mena thĩna wa cukari, so andũ aingĩ matiaragia, no nĩ kũrĩ support groups, no ti nyingĩ gũkũ Kenya, mainly in Nairobi. Ĩĩ. Na ndagĩtarĩ, kũringana nawe rĩ, kĩrĩa cukari ti death sentence, andũ Ti death- matiga mũndũ agagĩtinda makĩte nginya nderĩa? Ti death sentence at all. Ĩhĩ, at all. Kĩrĩa watwĩra nĩ condition ũgũikara nayo, nĩ ũkũmĩ-manage Wega mũno. Haya, ta rĩu ĩkorwo gwitũ mami na baba nĩ marwaraga cukari, ngwĩka atĩa? Okorwo nĩ marwaraga cukari rĩ, ũrĩa watarĩrio rĩ, ũmateithie naguo. Onawe rĩ, no mwaka wĩrore cukari, tondũ no igua bamĩrĩ ĩna cukari, no mwaka wĩrore na wĩrore atĩ especially starch, na nĩ ngũ emphasize maũndũ maya tũreta starch, hau nĩho tũhĩtagĩria. Ĩĩ, so ũngĩrora, tondũ wathiĩ gĩcagi wona mũciari kana mũndũ ũmwe wanyu ekĩrĩte mũcere na waru, nĩ kũmũtarĩria wega, ĩhĩ, haha rĩ, nyihia, ĩ ongerera kĩ mboga. Ta rĩu marakĩruga atĩrĩrĩ, ũgĩthiaga gĩcagi ũgakora kũrugĩtwo mũcere ũgatukanio na waru na marigũ. Ũndũ ũcio ti mwega, ĩĩ, tondũ starch is supposed gũkorwo kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo kĩnini na nĩ ũkũhũna. Koguo kaba ũkĩruge mũcere, ũruge na mboga. Ũruge mũcere separate na mboga separate. Rĩu mũcere waku ũrekĩra kĩ? Kanini. Kanini. Okorwo hena mboco, onacio ũrekĩra ni nini, no mboga cikorwo nĩcio nyingĩ. Nyingĩ. Oh, nginya proteins cikorwo ciĩ nini, tondũ mboco ndaiga rĩu, tarĩu haha rĩ, ndĩna mboco, ndĩna mboga, ndĩna waru na ndĩna mũcere, ngũruga atĩa? Protein rĩ, nĩ nyama, ngũkũ, thamaki, matumbĩ, matumbo. Mboco ti protein. Haya, mboco tiko legumes tweragwo atĩ nĩ kĩrĩa? Aca, cina starch. Nĩkĩo tugaga ĩkĩra mũcere mũnini, mboco nini, mboga nyingĩ. Ĩĩ. Haya, matumbĩ namo mũndũ agĩrĩire kũrĩa atĩa, gũtherũkia kana gũkaranga? O ũrĩa ũrĩ maruga. Maguta matirĩ cukari. Aca? Aca. Ah, okay, na ti moru, matumbĩ ti moru? Matumbĩ ti moru, no ti atĩ ũrĩage o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, tondũ nĩ ũrarora cholesterol also. So ona ũngĩrĩa matumbĩ merĩ matatũ wiki rĩ, matirĩ na thĩna. Ĩ iria? Iria rĩtirĩ na thĩna, no tugaga andũ arĩa mena ng'ombe rĩ, camũra iria rĩaku maita merĩ ũkĩrutaga kĩ? Kĩrimũ. Kĩrimũ. Geria ndũkanyue cai na irio. Naguo andũ mendete, ta rĩu ithuĩ Agĩkũyũ twendete cai irio, ona nĩ kwĩ marĩanagĩria cai na irio. Aca. Cukari tũkĩrora rĩ, he cukari ũrĩa tũĩ wa Mumias, he cukari ũrĩa tũĩ wa irio, he cukari wa matunda, he cukari wa iria. Ona iria nĩ rĩ cukari warĩo? Ĩĩ. So watukania starch ya irio na starch ya iria rĩ, cukari waku geka atĩa? Ũkambatĩra. Ĩĩ. Ũgakorwo nĩ wahe mwĩrĩ waku cukari mũingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩhota gũthĩa. Nĩguo. Na hau nĩho cukari, nĩkuo mũrimũ wa cukari ũkaga. Ĩĩ, koguo tũka encourage andũ arĩa makoragwo na cukari ti a kũnyua cai waku na irio. Ti kuga atĩ ndũngĩnyua cai rũcinĩ na piece ya ngwacĩ, aca, no ti a kũrĩa ranji kana sapa na nĩwongerera cai. Aca. Ndĩrenda tũrĩkĩrie, tambe ũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha rĩrĩ, ndagĩtarĩ, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, mwaranĩrie nake. He ambe ũhe namba nĩgetha njoke ngũhe kanya ga kuga ũhoro. Okay. Namba yakwa nĩ 0722 729 698. Mĩcokere rĩngĩ, ndagĩtarĩ. 0722 729 698. Haya, rĩu tũhe take home, tondũ ndagĩtarĩ ona njũĩ ona mũrutani, tũhe take home nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari. Tũkũinũkia kĩ? Twathoma kĩ na twainũkia kĩ? Mũrimũ ũyũ wa cukari rĩ, ndũhonagwo, no nĩ mũrimũ ũgũtuĩka controlled ũngĩrora mĩrĩre na ũrĩa ũrĩa exercise. Nĩ important atĩ mĩrĩre ndũkahũte, no mĩrĩre ũkarora atĩ starch tiyo nyingĩ, atĩ warora thani nĩ ũrona mũno. Exercise, ũmenye atĩ kwĩna exercise. Arĩa manyuaga njohi kana thigara nĩ encouraged matige, tondũ ona icio ititeithagia. Thank you. Ĩĩ, ta rĩu he Monica Kamau wanjĩra, ũyũ akoragwo Saudi Arabia na mĩaka 44, na kuma rĩrĩa athire kũu rĩ, nĩ amenyire akinya mĩaka 30 arore kĩrĩa ararĩa na kĩrĩa aranyua. Na ekaga mazoezi ta kairĩtu ka mĩaka 20. Very good. Uguo nĩ wega mũno. Ũcio nĩ Monica Kamau kũrĩa Saudi Arabia. Koguo ti kuga atĩ kũrĩa ũrĩ nĩguo kũratũma wĩ dispose. Gũtirĩ kũndũ no ũikare nginya kũndũ kwĩna mũrimũ wa cukari kana kwĩna magerio marakũrehe. Akũrehe, ĩĩ. But werora, weka maũndũ marĩa ũĩ, ũkĩroraga ũgĩthiaga clinic maita merĩ mwaka, okorwo ndũrĩ na thĩna cukari, o kũrorwo nĩ wega. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Nyawĩra wa Ngeci wa Maina nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtũthomithia maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Wacoka kũrĩa kĩama bararĩ, kũrĩa Karatina-rĩ, ũgakĩgeithania. Nĩngageithania, nĩ thengio. Asante. Tuma na mũndũ gwĩtwo Nyawĩra wa Ngeci wa Maina, nĩ ndagĩtarĩ na tũkũroraga ũhoro wa mũrimũ wa cukari. No kĩgua njĩra ĩrĩa nene mũno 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 nĩ kwĩmenyerera. Na twathi maruga-inĩ tafadhali, no igua ndũgekĩre thani yaku mũcere na ngima na cabaci atĩ na ũgatukania kwanja mũcere wa pilau wa biriani na ũgatukania na ũyũ ũngĩ atĩ ciothe nĩ ũndũ ũmwe. Oya kĩndũ kĩmwe, icio ingĩ coke ũihũrie mboga nyingĩ na kanyama oe kanini. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ndathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakĩona ũguo ndaigire ndĩrĩ nyua ndubia, hatirĩ handũ njũrĩte raini. Reke tuonane mũthenya wa rũciũ handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega kĩmũrĩ nĩkĩo kĩracokereria.